Maiyũrĩtwo nĩ matũkũya, arimi a ngandania nĩ marũrũnganĩte nginya wabici-inĩ cia thirikari cia kaunti magĩtanya gũcemania na gavana Kiraitu Murungi makĩhokania kũmateithia harĩ kũrekio kwa onjoria acio. Matongoretio nĩ MC wao David Kaithi, arimi aya moigĩte nĩ maherete mũno kuona atĩ onjoria aya nĩ maragũraga ngandania ici na maita merĩ thogora ũrĩa magũragĩrwo nĩ onjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Sisi tumekuwa na shinda moja. Je, ni kwa nini flying squad wanatoka all the way tunasikia ni Nairobi, wanakuja kwa rasi wakulima na kukamata hao wa Chinese, wanapita huko kote, wanakuja mpaka huku, alafu tena wanawacha police station zetu, wanaenda kufunga watu huko Nairobi. Je, hapa hakuna polisi? Maugite atĩ rĩu ngandania ciao irathũkĩra makũmbĩ-inĩ makĩorota kambuni ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa kũnyitwo kwa onjoria aya. The county government to form Macadamia marketing board to protect Macadamia farmers from being exploited by nati cartels. Akiaria na arimi aya, gavana Kiraitu amerite atĩ thirikari yake nĩ kũmateithĩrĩria harĩ ũrĩmi wao, na oho akongerera atĩ nĩ agũtigĩrĩra kĩhoto kĩa arimi aya gĩtinaungumio nĩ mũndũ. Haja yangu ni mkulima wa Meru ainuke. Kwa hivyo tutafanya vile itawezekana kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, wakulima wa Meru wapate haki yao. Mbegu ni mimi nanunua. Mimi ndio nanunua mbegu na pesa yenu ya serikali ya county. Sasa mimi nikiambiwa nilete 1,100 seedling ya makandamia nitaleta. Ile namba mtaniniambia tutaleta. Ili tuongeze makandamia Meru yote tujulikane county ya Meru ndio inatoa makandamia zaidi ya county nyingine zote za Kenya. Itanya rĩa arimi aya nĩ kuoneke kĩhonia nĩguo macokerere ũgethi na wendio wa ngandania ciao. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Kamau wa Muciri.